Kahinda gaka ndakiona mugeni witu ungini akirikia gukorwo akiingira oikaine ni Kabathayo aingi ni makimuwe ni Kabathayo no riu ri kwa kikaine Kabathayo hihi maritwa make maria makiri thiini wa gibande kana maria mangi magikoretwo akioikaine muno makiria no gakorwo gitumithia ni mariku niguo tukorwo tugithie na mbere. Thank you muno bwana Mwiruri niguo Kabathayo ni kuga KT ningi no ndumwe na kuga Kamau Thumbi njitagwo Kamau wa Thumbi kuma kuria Muguga niguo thiini wa Kabete constituency county ya Kiambu. Muguga kurathi na mbere na njira hana atia? Muguga ku no Thumbi na ruhuho gutire undu uri kuo niguo kuhorete kimi ni kuhoreru ku itura ni riega riu niguo koguo andu no maragithi na mbere na kwigitira na homa ya COVID-19 andu no maregitira na Ngai ni atutaithitie gutire no mwe tuiguite akirwarite niguo na tugakihoya guikare oro uguo na andu mathi makigitagira oro uguo. Yes na gitobe tumurike utongoria uria urikiri mwena ucio wa Muguga kuringana tondu ukiri muikari wa mwena ucio no ukiri mutongoria thiini wa gicigo giki kia Muguga kana wodi ino ya Muguga maundu makoretwo magithi na mbere na njira hanete kuringana utongoria kuringana uruti wira uria ukoretwo kurutwo na ugithi na mbere hihi maundu mahana atia? Reke njuge bwana Mwiruri wira no urarutika niguo to tukiri kuo no turona mawira makirutika nema no no kume mwekinya igana ciothe no wira niguo riu no gwikorwo ringi urutitwo 20% 30% nema gicunji giki nene to girakirutwo koguo no tuge ati kuma mundu gwitwo MCA niguo kinya MP witu githua wa macukuru niguo women rep wa Mucoba senator kinya governor niguo othe mena handu hakuruta wira gutigirira Kiambu na Muguga ni ikara wega. Yes urumwe wale makorwo makimurika maundu matiganete megie county ya Kiambu muno makiri thukirwa gwa kahinda gaka ngo akikoretwo kirikana ati ma MCA no mathiugo makorwo makihagura governor uria ukiri kugwa kahinda gaka na twakirora kona ikona governor ngire uria waikorwo akihagurwo ni ma MCA aya hihi undu uyu ni wa wigua na kurathi na mbere na njire hana ate kana maundu ri gwa kahinda gaka mathiete atia? Reke tuge atiriri riria waiguire Biblia ikiuga niguo ati muragani na ruhiu nake akona ona ruo niguo riu ndikikana tondu nyoro akiingirire na ruhiu no ruo ruke muthengia no ohoro ucio wa siasa cia kuhagurana niguo reke tuge ati ni siasa cikwenda ithenge tondu ria andu mareka siasa cia guthengania niguo tigo kiunania wira ndoraba kurutwo na kiria muingi ungienda wanjiku kiria ngienda ni wira urutwo nema koguo ite kuga ati MCA matiagio kuhagura kana magio kuhagura governor no tutingituika ati ni waiti turareho ni hagurwo turagia na mieri ya kwa kuruta wira ninge nyoro ni ingira ni majia ninge process ya kumahagura ni atiri niguo wira wa Kiambu ria karutirwo wira ri niguo andu matirute wira ka miaka iri mingi undu mukoretwo mukiona na njire hana atia utuga ati governor abere na kihagurwo ungi nake ake na ringi gukorwo akihagurwo hihi maundu maya muramoera na njire hana te mwana ta ikari ya county ya Kiambu ni tuge atiri kuhagurwo kana MCs kuhagura governor ni right yao to mundu angiuka eke uria kwenda niguo ta ari iguru ria watho no ningi undu wothe wagikira ri ndugithukaga githi muthungu ndakiuga too much of anything is poisonous niguo riu gutingituika ora waikara tukahagura ora waikarira tukahagura niguo riu tondu wira ni ukuga nafasi naguo wira ni wagi gukurutwo muingi wa Kiambu no mwako ngirutirwo wira ni urenda kurutirwo wira ni urenda maendeleo niguo ni turenda kuigwa miradi irathi na mbere no twende kuona tuikarite wega niguo koguo mahagurwo no mundu agakihagurwo hena gitumi niguo na ndagaituike no guo ati mwene ndukira wakati o mundu kuhagurwo niguo tutigugitwo ahagurani kana Kiambu icenjuritwo itwo ya ahagurani ni na riu ni hau tuthia gicamba ningi tuge wakaida gaka mundu ugitwo KT kana Kamau wa Thumbi ni akorwo akiheo kanya ukorwo akiarĩrĩria na MCA maria makiri thiini wa county ya Kiambu hihi ungimera atia? MCAs othe a Kiambu niguo wa mbere ni mwagwo murute wira mutari na guoya
nĩ mwagĩrĩire kũrũmĩrĩra katiba mwĩka ũrĩa mũreka no ningĩ nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo still mũkĩririkana atĩ ithuĩ twĩ haha tũmwĩroreire nĩguo na tũkĩharĩrĩria atĩ ite icio cianyu tũracienda kwa gũcihũthĩra wega koguo mũramwĩra marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ akĩakorwo akĩruta wĩra rĩ hena andũ angĩ makĩrĩ thutha wake amũroreire ũguo na maitho manene mũno makĩria makĩmwĩra geria hanini ũrĩa korwo ũkĩruta wĩra ũno tũgwĩka notice tũreka gũkando nĩ mawanjĩrĩria nĩ mazoezi hena andũ thaa ici mareharĩria icoka ni warm up nĩguo rĩu koguo mangĩkĩruta wĩra wega rĩ nĩkĩo gĩkeno kĩa mũndũ wothe nĩguo tondũ tarĩu ona ingĩkana tuĩke MCA wa Mũgũga no nyende MCA ũrĩa ũrĩ ho akorwo arutĩte wĩra akinyie kiwango kĩna na niĩ ngathiĩ na mbere tondũ ũguo nĩguo itũra rĩngĩkũra tondũ thutha wa ũtongoria wothe rĩ Wanjikũ nateithĩka nakĩ kabisa ũcio nĩguo ũndũ ũrĩ kuo noguo ndakwĩrire mũtongoria wothe ũthurĩtwo nĩ mũingĩ no mwaka angĩkorwo akĩrutĩra wĩra agĩkorwo akĩruta wĩra rĩ tũtigarĩtie akĩruta mĩaka 2 mwaka wa 2000 ndigwĩciria ti mĩkinyu mĩaka 2 ti mĩkinyu wega koguo rĩu mũndũ nĩ tuge angĩkorwo manifesto yaku mawĩra marĩa waigĩte ũngĩka nĩguo rĩu ndũkĩrĩtie 2/3 rĩu we ũmenye we handũ hairũ we mũcerere na amenye Wanjikũ ndariganagĩrwo kaũndũ gothe amwĩrĩire Wanjikũ ndariganagĩrwo Wanjikũ kibuku kĩa kĩririkano na no akaũmbũria 2022 akaririkana nĩ ma mũndũ gwĩtwo KT nĩanjĩrĩte kana nĩaturĩte atĩ gabarabara karĩa gakuma harĩa nĩ wangi we thiĩte ũguo mũthũmũ nĩguo ũthiĩ ũguo kũguothe kinya Rukũ Kamonjoni ũthiĩ ũguo Kahuho wabatete ũguo Kanjerũ wabate Kamũgũga Gĩtitũ Kareceni Kĩamba kũguothe rĩu tũcĩra tuothe weranĩire wakĩya gũthondeka rĩ nĩ ũgakĩũrio atĩrĩrĩ we nĩkĩ twagĩkwĩrire ũkĩrute wĩra ũyũ kana ũgĩtwĩrĩra ũkorwo ũkĩthondeka barabara ĩno andũ athondekire na rĩu angĩkorwo wĩra waku no kũhagũrana rĩ kaĩ twagĩgũthurire ũhagũranage twagũthurire tũrutire wĩra ti kũhagũrana nĩguo koguo andũ ona makĩhagũranaga kazi lazima ifanywe Kiambu mũingĩ no mwaka ũkĩrĩkorwo ũkĩrutirwo wĩra mũingĩ nĩ ũrutirwo wĩra yes bwana Mũirũrĩ koguo ona tuge rĩu gwa kahinda gaka ngwĩciria he mawĩra mamwe matagĩkoretwo makĩrutwo nĩ ũtongoria ũrĩa ũkĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ithakĩwĩkana ma MCA gũkorwo rĩngĩ na rĩngĩ magĩkiuga nĩ megũkorwo makĩhagũra ũyũ na ũyũ he mawĩra mamwe matagĩkoretwo makĩrutwo ũrĩa kwagĩrĩire we gwa kahinda gaka tuge no heo kahinda ga gũkorwo kĩanĩria na gavana ũrĩa ũkĩrĩ kuo gwa kahinda gaka mũndũ gwĩtwo Nyoro ũngĩmwĩra atĩa bwana gavana Nyoro gĩtĩ nĩ wĩikarĩire wega nĩguo no ta itũra rĩa Mũgũga he ũndũ ũmwe tũngĩenda andũ matũraga makayaga mũno no twende gĩthĩnjĩro gĩa gũthĩnjagĩrwo ngũrũwe andũ mathiaga kũndũ kũraihu mũno nĩ ũndũ wa nyama cia ngũrũwe koguo tũngĩgĩa gĩthĩnjĩro andũ aingĩ no magĩe na wĩra wa kũruta na arĩmi a ngũrũwe no mone gwa gũciendia ũndũ ũcio ũngĩ thĩinĩ wa Mũgũga no twende Mũgũga ya rũgongo tondũ nĩ andũ arĩmi a ngũkũ kũgĩe na thoko njega ya matumbĩ kwĩna Mũgũga maita merĩ Mũgũga rĩ nĩ ĩmwe no nĩ kũrĩ Mũgũga sublocation na Mũgũga ward rĩ Mũgũga sublocation ĩhutĩtie Kanjerũ Kamũgũga Kĩamba Gĩtitũ Kareceni nayo rĩu Mũgũga ward ĩgakĩararama ĩgakĩhutia kinya thĩinĩ wa sublocation ĩngĩ ya Kahuho koguo no twende mũno governor angĩ make sure atĩ nĩ twagĩa na thoko ya matumbĩ tondũ kuma Nairobi kinya Nakuru gũtirĩ ndũnyũ space nene ta ndũnyũ ya Mũgũga tondũ ĩna ĩka cigana ũna no warora wĩra ũrĩa ĩrarutĩrwo hatirĩ rĩu gavana angĩgĩikia magũrũ kũu rĩ atũthondekere ndũnyũ ĩyo wega rĩ arehe matumbĩ kũu rĩ akũrie kũu maũndũ maingĩ rĩ space ĩho gavana ndoke gũkũ thĩ turenda gũkuona na gũkũigua thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngurio tũkĩna mũndũ gwĩtwo KT Kabathayo kana Kamau wa Thũmbĩ nĩwe tũkĩnake rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Ngurio
na tukirora maundu matiganite megie utongoria uria ugikoretwo kuo muno makiria tukirora thini wa ngatheti citu muthenya wa ira munini wa mutongoria wa bururi na ayikoretwo akiri thini wa kanitha wa Ziwani guko muci munene wa Nairobi na maundu maria kurakirikana kuringana na ngatheti atukiri nayo rucindu rwa muthenya ati mundu gwetwo Ruto ni akoretwo agicera thini wa kanitha stiganite muno makiria ni undu wa maundu megie gwitheria na mundu gwetwo Ruto ni umwe wa aria magikoretwo makirwo ati makiri na ungumania munene muno makiria na thikoni ni tukoretwo tukiona ngina mundu gwetwo Ruto ona gutwika akiri thini wa thirikari akionekana ari wa gukumithia andu aria magikoretwo mari thini wa thirikari ni undu wa ungumania ona makiria riri gwagikoretwo gikigwetwo maundu megie ungumania wa KEMSA Re bwana mwirore maundu mamwe maguthekie mundu andu maroria atiriri Kenya ni ya magegania makiuria atiriri riu taru Julai ri nikireka September ndu wa heho no riu mundu angiyuria atiriri riu taruto ni tuge ni DP nikireka thini wa opposition na kamunene wa opposition ni Raila ri nikireka thirikari-ini ino Kenya ituka iri horo wauga ati mweri wa Januari ri ari maroria wa Julai nikiureka September na Ruto nikiureka opposition Raila nikiureka thirikari-ini riu maundu anga magithiete mahingicanite uguo no tukiuge atiriri riria mundu angitindikwo njari ina ukirwo maundu ukwaga kwiaria ukariririo no rimwe no muhaka mundu agia na chance kaundu keritwo gake gatariko to taru ndegwa wagweta KEMSA mundu angikiuria atiri njiragwo ndi muici ona icia KEMSA ri na ni njiketio njari no ni ndakiia ne gukira ono ngwaci ya mwene ya mwana wene horagia mwaki riu maundu macio ma mundu gwitheria mundu ena handu agwitheria angiona mweke to nakio giko kiingi ni tuge munini wa bururi ni ahakitwo muno mamwe hi mama na mangĩ mama heni magĩkorwo ti mama yes koguo gwiciria utati no uragithie na mbere na turakiona ngina muthenya wa ira uru gwitwo Ruto akiri guko muci munene wa Nairobi na akira ira arakire kure mwena wa Githumo na aragithiete kure mwena wa Githumo tondu ndu kurakirikana ati kiumia arogiki munini wa mutongoria wa bururi William Ruto akina matanya ma gukorwo agicera thini wa county no kana mwena uyu wa Githumo na ria tukiona mundu gwitwo Kiige rucini rwa muthe na gukoretwo akinjira ati mundu gwitwo Ruto gukorwo akingira thini wa gitaro giki kana guingira mundu mwena uyu wa Githumo ni kiroto reke tugie atiriri bwana Muiruri twina miaka iri ithurano cingigakinya niguo na miaka iri thini wa siasa ni miaka mingi muno ni garurukanaga na tariu ungirora githurano kiria kiari mwaka wa 2007 niguo gutire mundu ngieciririe Mukalenjini ni angiaheire Uhuru kura no 2013 Uhuru ndaheirwo ciothe ni aheirwo riu naguo mundu no ecirie ati Raila ndangiona kura Rift Valley niguo acoke acione mundu no ecirie ati Ruto ndangiona kura Githumo niguo kana Nyanza yothe acoke acione metiketie riu ucio ni witikio wao niguo nakio giothi mwathani nake ni athiaga kibanguro ndungi koguo siasa cia Kenya ri guti undu citangithie niguo taru umuthi uyu ri ugithie kuruta Central Kenya ri nima 27 twiga Ruto ni oho umuthi andu maraiga atia niguo ni hasara mwenzetu kabisa kura nyingi no yokiona ciake niguo no akiona riu koguo siasa 2 years ni miaka mingi muno like twaririe maundu ma moikaine ta bedroom igua mundu akiuga eno neo bedroom ya ngania eno neo bedroom ya ngania wathi kuria mwena wa Central Province wakiigua kana gitaro gia gatagati wakirikana ati eno ni bedroom ya ngania ati uyu ndagikorwo akiingira aumite mwena muna hi maundu ma megie bedroom tukimamurika muno ri ni mathia magacenjia magituika ati ona erekere bedroom guti mundu tangikingira tondu kuririkana hindi imwe ukirikana ati kuria mwena ona wakibira yes ukirikanite ati ona bedroom ya mundu muna kundu guku kuikaine ta bedroom niko ne tugi atiriri ni mundu agitua ati ni ngome yake okay
no rĩu icio ingĩona tarĩ siasa nĩ cio cokua na thutha na siasa cia ũkabira nĩguo na maũndũ ma tene na maũndũ ma tene kĩrĩa kĩngĩgiria Raila Ruto Musalia Mudavadi kana mũndũ ũngĩ ũtarĩ mũgĩkũyũ oke Central na hoe kura na heo nĩkĩ nĩguo kĩrĩa kĩngĩgiria Raila heo kura Rift Valley nĩ mũkalenjin nĩkĩ nĩguo kĩrĩa kĩngĩgiria Ruto aheo kura nĩ mũjaruo nĩkĩ nĩguo tondũ rĩu haha ngwĩciria nĩ ho rĩtwa rĩrĩa dynasty rĩroka ũkona rĩu mũndũ nĩ ature nĩ bedroom yake na mwene bedroom ngwĩciria nĩ gũkĩrĩ mũ dynasty na rĩu nĩ kũrakĩrwo dynasty no mwaka ũgĩthirathire tondũ rĩu family cigana ona cingĩtuĩka atĩ nĩ cikarĩire region ng'ima rĩu hau ũgwati no ũkĩonekane nĩguo koguo horo ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩringwo nĩ andũ mũno na andũ magakorwo matekũnyita mbaru na angĩ magakorwo makĩũnyita mbaru ũkĩrĩkana atĩ family ĩmwe kana family ĩno neno family nini nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩnyitĩrĩra ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũno makĩria tũkĩrora mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ agĩkorirwo akĩingĩrĩra mũno makĩria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga atĩ we areita hasra na akienda muingi wa bũrũri wa Kenya wakĩmũiguĩra thai nĩguo ũgagĩkorwo ũkĩmũhe gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2024 bwana mwĩrĩ ona ndĩraiguire akiuga atĩ onake nĩ hasra na andũ amwe wathikĩrĩria makoiga atĩ hasra nĩ mũici hasra nĩ kĩ rĩu nĩguo ndĩrakĩrĩgwo andũ arĩa marakiuga hasra nĩ mũici rĩ Raila arakiuga ona niĩ ndĩ mũici ndũngĩkĩmenya nĩ atĩa ona kĩrugire nĩ mũgiĩki tondũ nĩiguire agweta family citiganĩte akauga okonta mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ akiumĩte family fulani agĩcigweta maũndũ macio ũguo ngwĩciria atĩrĩrĩ tarĩ mũndũ ta Kĩbakĩ rĩ gũtingĩrwo ithe arĩo koguo rĩu nĩ tũkiuge akĩrĩ hasara na akorwo harĩ ũtongoria Kenya ĩrĩ ona mwega kaĩ nĩ ũtongoria wa hĩndĩ ya Kĩbakĩ nĩguo rĩu na waya mehĩta hasara rĩ ndiũĩ kana nĩ gũgĩkana marakana maithe atĩ nĩo magĩtongoragia bũrũri ũyũ kana nĩkĩ no niĩ ũrĩa woni wakwa rĩu haha niĩ mwenyewe nĩ atĩ gũtiagĩrĩirwo gũkorwo nĩ family na iratongoria bũrũri mũndũ wothe Mũkenya either nĩ mũndũ mũthĩni mũtongu ithe nĩ oĩkaine kana ndoĩkaine nĩ aheo na mweke akorwo no ahote gũtongoria tondũ tarĩguo na Amerika rĩ rĩu Obama arĩ waku Obama arĩ wa aciari a Obama na Maria nĩ ũkuona nĩ andũ matakĩũĩkaine na no atongoririe bũrũri ũrĩa wĩ hinya mũno thĩinĩ wa thĩ rĩu naguo bũrũri ta Kenya nĩ tũkwenda tukahe kila mtu na mweke angĩkorwo mũndũ nĩ araigua na ũtongoria angĩkorwo mũndũ nĩ arenda gĩtĩ kĩu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na right ciake cia kũrũgama gĩtĩ na cia gũthurwo koguo horo wa family cigana ona rĩ ona niĩ nĩgũkiuga tarĩa marakiuga tũngĩenda tũkĩrore namna gani andũ othe makĩtuĩke nĩ andũ megũkĩiganana tondũ bũrũri ũkĩrĩ witũ ithuothe bwana Mũirũ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩge ekugĩte atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ruto egũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa mwena ũyũ wa bedroom ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ kũrĩa Nyanza rĩ nĩgũkorwo kũrĩ na maũgarũrũku hihi kũringana nawe nĩ maũndũ marĩkũ maya tũngĩkiuga atĩ no makorwo makĩonekana kana kumĩra kũrĩa mwena wa Gĩthumo angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ egũkorwo agĩcera mwena ũcio niĩ ndingĩciria kũrĩ ũndũ mũnene ũngiumĩra tondũ rĩu Ruto o kũrĩa arĩthiĩ rĩ githĩ to gũthikĩrĩria mũndũ nĩguo ũmũigua ũrĩa aroiga cera ciake no wega kũmenya atĩrĩrĩ korwo nĩ kũgĩa na ũhoro ũcio wa hasra dynasty rĩ nĩ ũramenya dynasty ti cia kabira ya Jaruo ti kabira ya Gĩkũyũ ti kabira ya Mĩrũ ti kabira ya Kalenjin ti Mũpwani nĩ atĩ nĩ mũndũ oro wothe koguo rĩu haha mũndũ nĩ arekwathiĩ nĩyarie no ndigwĩciria atĩ no kũgĩe maũndũ ta ma ngũĩ kana ki tondũ mahinda marĩa atĩ ng'ania nĩ oigĩrĩrio atĩ nĩ oigĩrwo mbu nĩ ekwo atĩa nĩ igatwo nĩ ikĩrio mahiga maũndũ macio makĩrĩ mahĩtũke nĩ mahinda na gũtuĩka ũteti ta ũcio rĩmwe na rĩmwe nĩ ũgĩkoretwo ũkĩonekana na andũ aingĩ magĩkorwo marĩ a kugĩrĩrio
Hele mwe mundu gwetwo Ruto anaye korwo kiana ngwe kundu kumwe erega gukorwo agithie na ikundi citiganite cia mbeũ njithi cigiokanirira ogwo na muthenya ucio nigurikana mundu gwetwo Ruto ni agikorwo agikomithia uhoro uyu wigie mbeũ njithi ringi na ringi gukorwo makihuthika na gukorwo magicungiria ngui thiini wa micamano teno niguo no ndigwiciria he mundu mwithi niguo angira na hakiri ciake hatari muteti ng'ania niguo oramu influence kana oramuhebia atethie mucemanio wa ng'ania koguo kuonania mbeũ njithi kaingi na kaingi ni magikorwo magitumirwo ni atongoria gukorwo makicungiria maundu ma matari mega maundu macio maronania bururi wina thina tondu ndigwiciria ta riu no ume gukwa Mzalendo niguo uthii ugaikie mahiga nema tondu we wira niguo no mundu aindo mundu tari na wira ucio ni ungihuthirwo thii haria unengerwo igana unengerwo 200 kana 5 nigetha ugiririe kana wikie mahiga koguo riria ndie ndona maundu ta macio ri nyona bururi uyu ni urenda kurona jirengi ni kuonania andu ethi matiri na mawira ni kuonania andu ethi ni andu aindo na matiri na mbia nikio mahegurirwo aria maragurirwo njohi maheo mbia cigana no mbeca nini makaji weka maundu koguo no ega mbeũ njithi makorwo makirorwo wega makorwo makiheo mawira niguo ringi na ringi gukorwo makihana tondu hena mundu ngina aranjiraga atiriri riri gukoretwo gukiri na maundu matiganite megie homa ya COVID-19 na mbeũ njithi magakorwo makiandikitwo mawira ni kazi mtaani maundu megie ugitiri no wagirite muno makiria no kagacirithio na njira nene muno makire tondu handu a mbeũ njithi aya gukorwo makiruta maundu maya mothe ri magikoretwo makiri kuria gwa kazi mtaani Ruto nigura urauga Ruto uyu ukorwo ukineno kuri mbeũ njithi makorwo makiheo mawira exactly mundu busy na mundu muno gude na time ya maundu mangi moru tho na kazi mtaani ri na wekiroro wegega kazi mtaani riria andu ethi metiro ria mbere meragwo mundu arihagwo muthenya ciringi 600 riria moirwo na makianjia wira maraheo 450 ninge maruta wira ta kuria gwitu thiku 12 makahuruka ingi 12 riu nuona riu hario kaundu gataragiuka wega eto thiku ici 12 ri mundu ukorwo ningi agika atia andu matiheo wira na makirute wira but iyo ni initiative njega andu ethi matuike busy andu ethi ni marute wira manoge andu ethi ni makomena mbeca mihuko-ini na gutire muteti ungehota kumahuthira riria mari na mbia muhuko yes he mundu urakinjiraga atiriri mbeũ njithi kundu gutiganite ni makihitite gukorwo mategutumirwo ringi ni ateti makiuga ateti makoretwo makihuthira mbeũ njithi mahinda kwa mahinda na nima otoguo mundu ucio akinjirite na ndiakionete thiku nini hetuku mbeũ njithi kuma kuria mwena wa Nyandarua makihita makauga ringi matigakorwo makihuthika koguo wokire mutongoria na ringi ni njui uri umwe wa aria magikoragwo magitwarithia na mbere maundu megie uteti thiini wa kaunti ino ya Kiambu no makiria tukimulika mwena wa Muguga hihi tungitwo gukorwo tukiuga kana ugikorwo kianiria na mbeũ njithi kuma guku bururi ukimera atia ukorwo ringi na ringi mate ukorwo makiigirania thiini wa uteti uyu wa gukorwo magitumirwo uriingira mundu othe mwithi riria ungirwo thie mucemanio uri ungi wikie higa uria mutongoria ucio niguo ndukinengere muruguo tuthie nake riria ungirwo wike kiundu we ati ni mbeca uraheo nigetha wike ndukanetikire niguo kinyagia we atongoretie werwo goma mwire uka niguo ugitongorie na akorwo ti weri kirehe muruguo tugithie nake tondu horo cio guturwo huthagirwo mundu acoke wikarire giti kiu ariganirwo niwe miaka 5 ithurano cioka waheo mbia waheo 200 ni miaka 5 wendia na mundu ucio ndagakurutira wira tondu ndagakiamba gwicokia ciake korwo ni tuhane ta mabururi maria moigaga ati githurano ti uhoro wa mahaki githurano ti uhoro wa ngui ni ati ni mundu wothe ukwenda kurugama ni mundu wothe ukwenda wikia kura agaikia na thayo na nigetha mutongoria uri urithurwo ri agithurwo mutongoria ti tondu wa influence ya mbeca ti tondu wa influence ya ngui no ni tondu ni mutongoria ri wagirire koguo mundu wothe mwithi wirugamie rega kuhuthirwo ringi ni muteti ya tete acio nao mahuthira riu aje no tukimerie mahonoke tondu na hihi wenda kuona gwakinya handu kana muthenya ateti aya makomba te kuhuthira mbeũ njithi taya ukorwo makimatumia na njira ire itari na kuriri ukorwo magicungihiria ngui miene tiganite hindi yo mostly ingikinya nikuo
o andu magikomena mbia muhuko mundu mwithi wina mbia muhuko ndangihũthĩka ũru no as long as economy iguture thukite kai mundu mwithi no arihũthĩrwo no guo urauga nĩmacoko makĩheo mawĩra nĩguo makorwo makĩeherania maũndũ ta maya magiheo mawira na mundu akorwe na kindu mundu busy ndagiona time iyo no ari mundu tari busy ni wori ingira maundu ni mothe moru ingire maundu ma violence thini wa siasa urevi dawa cia kurevia maundu mothe moru ri monekaga ni undu wa idleness mundu mwithi ni etwe busy mundu mwithi ni aheo mawira mundu mwithi ni oni uri angika na bururi uyu witu no kwagira thank you yes tugera mundu gwetwo Kamau Thige wa Thumbi uyu ni muikari wa kure mwena wa Muguga higacagi ganyu getagwo atia tondu ringi na ringi gutambura gacagi ga kwanyu Muguga ni wona mundu ucagura gutambura gacagi ri aria umite ri gicagi gia getagwo Kiamba na ona ni mekunjirite ndoka ngugeithie tondu ndiramerite gutumira ndumiri ndiracithoma haha magikwamukira muno makiria magikiuga no wega tondu no agikorwo kimaririria no Egyo muno makiria twagicokereria oro ringi niguo tuthie na mbere na ukirora maundu maria magikoretwo magithie na mbere muno makiria tukihundiriria maundu megie uteti tukira mundu gwetwo Kamau Thumbi no tukinake rucini rwo muthe thiini wa tabarira ya nguri ungikorwo na kiuria no nende gikorwo gikimukinyira tutumire ndumiri yaku kugera 2163 no na weka uguo ndumiri yaku no tugikorwo tukimithoma thiini wa tabarira no ya ngurio atongoria kuma Mlima Kenya no maragithie na mbere ukiharirie na uko magitabania micemanio itiganite muno makiria makiaririe maundu maria magikoretwo magithie na mbere tikoikana makenda uko makiruta mutongoria uria ugagikorwo ringi na ringi akiruirira fadi uyu wa gitaro gigia gatagati ndeke njuge atiri bwana Muiruri o andu community yothe enegwo Gema Kalejini enegwo Mijikenda ona andu a Nyanza enegwo andu mena rutha rwa gucaria kuria marorete nema na riria andu aitu maracemania makaria ri ni magirire kuheo wiathi ucio wa kwaria enegwo na kwibanga ona gutuika mebangire to muhaka muigi ati no muhaka tuture twi president negwo tondu riu ningiri thiini wa 207 ni muiguire andu makiuga ati 42 against 1 etuonete tari ithu tukiyumbirire kwiyumbirira to ni uria njetigetie na ha riu ni hakwa ni kiumbe ni ati to muhaka tukorwo hari iguru no tukorwo tutari hari iguru ti ithuĩ mutwe no ni ithuĩ ngoro na ni ithuĩ mahuri ko ni ithuĩ turaturia thirikari iyo koguo no nyende atongoria itu na magicemania gwiciria ati mutwe no gwe wibata muno thiini wa mwiri ri ni hau no nyone magwite negwo ngona ati ngoro ina bata muno reke ngurie gwa kahinda gaka ukirora atongoria aria makiri thiini wa gitaro gia gatagati ndona mutongoria oro wothe tugikiuga ati mutongoria uyu no yekorwo akiri muharini wa mbere gukorwo agicagurwo gukorwo akiruira giturwa giki Nuramenya siasa bwana Muiruri ni ithiaga cia tigaria ringi mieri 5 ri negwo giuthi gikeara ikagarurukana uria turagiciragia no nie kwa ihinda riri ri negwo gutire mutongoria umwe ni nyonete ati angirugamia ta president gitaro gikitu aigire uthi mundu kinyanire ikiro riu ni hakwa ndirona tondu riu ri aria twenda riu ri ni amwangi wa kiunjuri ni maroiga matiraruga ucira kinyanire we mwenye akiuga tarakiruga ndirona ungikinyanirie na ndurarugama ndungikiheo giti ndihana no akimenya nake already gwa kahinda gaka ni akiri na kiama giake akimenya kana giki nikio gigakorwo gikimurugamia ona akorwo akigaruruka kuringana nake akiruguria kiama giki tondu ndakiriho akiri kule mwena wa Westland eko akiuga ati we ndagakorwo akiruira giturwa ya president
no akina kiama giake ndio waigua riu na riu omo akiuga yuthire githiago gikagaruka na riu akoo ni Mwangi wa Kĩũnjũrĩ umenye ni amwe aria thiini wa ground niguo muno akoo ni muruta kabogo na iguagwo muno no nake ona akĩigua guo gutiri hindi aria uraiga atiri ni Ngarũgama president niguo akoo ni Mwangi wa Iria aya maroka riu mwathani akĩrĩ mwega reke tuge uguo niguo andu ni tuge kwa ihinda riri angigoro githurano no gikwo muthi niguo ringi no mamake muno gukorwo thiini wa Central andu macenjetie muno to mwaka mathuri ati mundu to ni wao nima mahota kumaka muno andu mathuritwe na mundu utari mugikuyu niguo na no ngene ona ni tondu ri no mwaka meciria maitu moime tuge kwa muhiano kabira-ini gwa kahinda gaka atongoria ya kuma gitaro gia gatagati ga bũrũri ni magikorwo makiruta mutongoria othe na makiuga atiriri no wega rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ rwagĩkorwo kinyita mbaru mutongoria uyu hihi nona atongoria kana muingi kuma gitaro gĩkĩ kia Central no makorwo makimunyita mbaru mundu witu no mundu okurithia kiuria kiu ni hakwa ngigwa ngiona bwana Muiruri niguo ihinda riri uria hihi twana korwo tugithurana ata mwaka wa 2007 2012 and 2017 niguo twi kindu kimwe ri ndirona tondu riu tugayukanite muno niguo na uyu guka ti ithuothe tuthii hau ni ndĩrona nĩ kĩrĩma tũkwambata nĩguo hena maũndũ maingĩ mũno marenda gwĩkwo wa mbere atongoria aitũ kũrĩa igũrũ magĩrĩirwo kũiguithania makorwo makĩaria rwario rũrũ rũmwe no rĩu ũkuona aya meke amwe metaga kĩreveke angĩ me tanga arĩa angĩ ũgakora nĩ mũndũ nake ũrĩa yaka hake gũtirĩ ũmwe Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩthenga ũrĩ na grip njega ya gema gutire kuringana mucemanio taru uria wirigitwo gukorwo ukihanika kiumia giki kule mwena ndiukana mwena wa Thika matwika ni kwaririria mako magicoka hamwe atongoria magikoretwo mari a mwena wa Tanga na Kiereweke moke hamwe niguo riri mako magicagura mutongoria uria magikiuga atiriri ona tukenda kiu ni kiambiriria kiega gia gucemania hamwe na manyitane niguo to no hari undu umwe ingera kumera atiri to muhaka ate gutwike tondu riu ni kwagirira devolution riu nyonaga Uhuru ndathurirwo Githumo no maendeleo ndatwara Githumo yathiaga Uhuru ndathurirwo Mombatha kwanja tondu hindi ndamwikagira campaign de Mombatha 2013 twahuragwo kinya na mahiga ni tukimwikira campaign no nä u ndathiaga tondå ndathurirwo Mombatha ndathiaga kuo rä u nä kwagä devolution kä rä a tå ngä ka rä u haha nä andå aitå manyitanä te å guo rä magiä na hinya wa kwarä rä ria emerane nä kä warehe metha-inä nä getha marä rä rie na to må haka å mwe watuä ke no gå tongoria nä tuge na ta Ruto for example mangä kä arä ria na Ruto nä tå gå support nayo tå ne gä kä na gä kä na gä kä kana makä arä rä rie na Raila ora tuka kiro kari tugikuyu-ini niguo ni tugu support utunegeke na giki kana marie na Musalia uguo no meciria mati no mugikuyu ngitongoria ri ni rimwe nyonaga tari twagirwo na rimwe kuhera ki nafasi niguo yes na he mundu ha uranjira by the way ngugeithie muno uretwo Jeff Manmush araiga na wire ati ugeithie John Mo muno no ririkania andu aria mathuritwo 2022 hakuhe marore gacira getagwo Muguga model gwecia MCA na MP marakiaririo ni muthuri ucio aretwo Jeff Manmush ono akuma kule mwena wa ono wa Muguga handu haretwo Muguga model atagacira ka karorwo atina 2022 ni yukite nema naguo niguo gwiciria mutongoria oro wothe agirwo kurwa kirora mwaka wa 2022 ri we no wagicagurwo ni muingi ogithie ukimarorera maundu mao kuria thiini wa bunge citiganite ya county kana bunge ya kiburi kana ugicagurwo uri o governor no riri ndukoretwo ukimarora
no wonire gaka gwiciria to ikuhiriria nire ukionaga amwe atongoria magikuhiriria ukakimera nä megåkorwo me handå mundu kwaga kwibanga ri tuge nä ekå bangwo maå ndå ti mathaka mundu kwaga kwibanga nä akabangwo 2022 kabisa. Yes, yes. Nä akiona hena må ndå å ngä waikia ndå mä ri mwena å cio areita atä a uyu areita Hana Wanjiru niguo akoiga ni ndiramuona muno na akahura mbica agacituma niguo na akoiga ati Mzalendo TV ni TV ya nguvu niguo niguo nake nake ucio still ari kuria ki muguga ari o muguga nake kwanja gwiciro ni maine kama makiria yes Hana Wanjiru Hana Wanjiru okay githeka muno makiria na ugithi na mbere na ukirorera Mzalendo TV na tukira mundu gwitwo Kamau Thombe Kafadhayo yes KT baje maritwa ri maritwa maingi baje githi ndiakwiria ndatuirwo ni mundu witagwo Kariuki Evans okay andora kiuga na mundu ni wendete thayo muno ngikiuga Kafadhayo Retwa KT rikingira na kingira rigicoka rikinyitana na initials cia ritwa riakwa Maudhumbi riu KT rikingira maundu maya megie thayo ngwiciria na maundu wagirwo nayo ukorwo kihunjia na maundu ukoretwo kihunjia thiini wa bũrũri wa Kenya mwena uria wa kaunti ya Kiambu tondu thayo ni Kafadhayo Kafadhayo niguo no riria kwina thayo wira ni urutikaga niguo riria kwina thayo ona Ngai no akenaga na akarathima bũrũri ũcio thayo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na tũngĩkĩenda kũmenya to andũ to makĩrute ũhoro wa kwaga thayo na andũ ta Somali no ona rĩu ũrĩa magĩikaraga hena mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ kwa mũhiano mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agĩkorwo akĩnyita mbaru mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Amolo Odinga hihi Agĩkũyũ kana rũrĩrĩ kuma Central Province no makorwo magibuata uge wa mũtongoria wa bũrũri no njuge naca kuri andu uria mũtongoria wa bũrũri angiuga niguo mekubuata no kuri andu angi mekuga ca we miaka yaku ni twakuhe ni warikia inuka wega thayo ta mugathe Mwai wa Kibaki athire ahorerete ona ni no gujuria okahora tondu riu ri ni ndiciragia undu umwe supposing tare Uhuru Muigai wa Kenyatta anyite mbaru Raila Amolo Odinga acoke turege Raila Amolo Odinga Ruto ingire tungona thina Tigana thina yona Uhuru ndaga gikorwe na thoni akineana ruhiu niguo arigwo ni atia tondu rugi uthi kiingiranite wega tiga ndikio uria gwagithire ri ni riria makiranite wega kuria Furaha Stadium yakwa 10 yakwa 10 hindi andu ni maingirite horo ucio no riu ni ta gucoka na rifathi na ti andu aingi moe gucoka na rifathi koguo ni kire ingiuria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ati riu tondu nduri giti-ini ri reke andu amathake muthako uria guthaka muthako mwega ri agituike tondu wa support mundu umwe kugicoka kuhitane no tuthure muno kuona muthamaki witu agiconoka na thiini wa tabarira ya Ngurio tukina mundu ugwitwo KT Kafadhayo kana Kamau Thombe mendo wake ongerwo maritwa mangi andu matigana kirigwo ni ririko riu ringi ndigakiongerwo gituike Mheshimiwa Mheshimiwa KT yes Mheshimiwa Kafadhayo ndiega muno thayo kire muru bwana mwiruri acha githe thayo ti mwega tautika kwina thayo nitugikire ha twatire ndeka igire ngo tukirikiria na nimagakiona andu aingi makire mutambo-ini ngona mundu gwitwo Esther Komwa kire kure mwena wa Githurai 45 akiuga hi John Mo nilikuwa subukia jana huko TV zote ni Mzalendo TV kabisa thenge muno mundu gwitwo Esther Komwa kire kure mwena wa Githurai 45 mundu wa wikorwo kire mutambo-ini na ni akugeithia muno makiria na akiuga we ukire mundu wa bata that is good ni tulekereria mwena ucio ukorwo kianiria na muingi ugo tukorwo tukirekereria ha he mundu roiga ati MCA na ma MP kuheo contracts zimesababisha youths kukosa jobs
ha ne mundu gwicira negera mundu muyithira igati mundu gwitota MC arikia guthurwo gucoka twike ate he wira ngikorwo akiheo contract kana MP ate yuthi nikwiraga mawira ni mundu rakarite muno na ni ndirakihoka mweshimwa wa gwitu wa macukuru ndangikiruta wira ucio we ni njui ni akiroraga ayuthi wega ucio ni mundu mwe wale agikorwo agikomithio tongoria uria ukoretwo kuo na gwiciria ni undu wa bata muno makiria turikiririe mathaa maitu ndakiona ni magikorwo magitiriha riu ni no gucokia ngatho ringi niko njita guku na njuge rire othe ndiritagwo ni ndironekaga tondu ni undu mwega muno ucio na he mundu rakwira etagwo Bibian Jerry arakwira na kuona sana murina ona ni mundu witwo Bibian ndiakuona right so tukiugia ati andu amuguga na andu a Kenya mureke tuige thayu mureke tuthie na mbere kuruta mawira mureke tumenye ati bururi uyu ni witu na matura maitu ni maitu na gikiuge Ngai arathime station ino ya Mzaredo na Ngai arathime o mundu wothe muthenya wa muthi na riu ni rihoya waicoka kuria mwena wa mugugari kimageithie muno makiri na ukimere magithie na mbere ukirorera Mzalendo TV tondu tugaga hapo ndipo magithie muno makiria hapo ndipo niguo ni magithie muno makiria rokia na muthenya mwega koguo gwa kahinda gaka reke tugicomoke tondu na ni ciakirike uko cikigera thaa 3 reke tucomoke gwiciria no tuguthie na mbere gwita maita maingi niguo tukorwo tukirunga maundu matiganite megie bururi exactly moja tani ndio kaga kabisa yes thank you niguo murori hare hothe ungikorwo ri tukiuma na mundu gwitwo Kamau wa Thombe kana Kabathayo tukiuma nake na rugwa kahinda kana gucomoka tuko tugicomoka no gikona ndumiri kana kaundu oro gothe na nenda gakimukinyira tutumire ndumiri kugera 2 1 6 3 2